ni uronire Isiolo makiuga batikwenda maheni ni ndirakire kuithi ndirare warugu wa muti ni ndirakire Isiolo ndirerwa ate mathina ma Kenya ni ndehete ni ndirare Isiolo riu ri anake matitha ku makinyitwo makiungururio tugikinya hwaini manyitithwo anake 60 na muthamaki aramaru arauga ni manyuite dawa cia kurefia tondu ni maramwira atige kumahenia ndeto cia barabara haria Kenya ikinyite my brother muthamaki gutiro ndo igwete ria kuigua andu riu matiretigira arithiaga ahenania akeru macio ni maheni hau ndo tukinyite na korwo ni andu akunyita ni kumwira ni arahenania ri no anyitire Kenya yothe ni ndirari Isiolo andu makimugiriria makimwiraga atige maheni koguo ri nie gutire mundu ndira insight kira njikaga ni kwaria ndeto cia ma na ngikorwo ndeto icio cia ma nicio cietagwo incitement ri no sawa no haria tukinyite ta bururi ri no nginya tutherandire ngoro twarie chararuku twarie ndeto cia ma tondu ndeto cia ma nicio ituraga ndeto ici cia maheni ni cia guthukia bururi na ni cia kurakaria andu maikarage mari arakara na nie ndagire na thina thirikari ya William Ruto no gukorwo ati thirikari ni ya maheni na ni ndi mundu wa ma kwari ta gutukania uiro na mai tondu uiro na mai tingitukana no nginya uiro ri ikuruka thi mai moke iguru koguo ri nie ndiragia ndeto cia ma thirikari ni ya maheni koguo ti hindo wambiriria ti hindo wambiriria tondu nduri ni urahagurwo ndeto cia ma ndaragia nginya ndi thirikari ni hindi ya Gen Z ndathire Mombasa ndi deputy president ndiuga Gen Z matiketwo criminals ndiuga ciana icio ni iranyitwo migwate ndiuga ciana icio itiagirwo ni kunyitwo migwate ithikiririo na nari thirikari-ini tondu ndaragia ndeto cia ma ndi thirikari-ini ndeto cia andu makimomorirwo Nairobi ndaugire matikamomorirwo ndari thirikari-ini ndeto cia finance bill nderire ya Jumbe mathikiririe ground ndi thirikari-ini ndironire andu makigeria kuga ati Rigathi wa Gachagua araria tondu arugire thirikari araga kwaria niki ndaragia ndi thirikari-ini na nikio manyingatire tondu thirikari ni ya maheni na ndiendaga kuigua ndeto cia ma na riu ri ni mekire garu ni kunyingata tondu na ndakiaragia ngithimite hanini ngathimira no riu ndeto cia ma riu turi cigaga metha-ini na andu a Kenya meharĩirie kumenya ndeto cia ma na Rigathi wa Gachagua ni gutongoria bururi wa Kenya kwaria ndeto cia ma na tukwaria ndeto cia ma nginya bururi wagire no nginya tucokie roi mukaro atongoria matige kuhenia andu aria mamathurire atongoria mahe Wanjiku gitio na njira imwe ya kuhe Wanjiku gitio ri ni kumwira ndeto cia ma taru ndirona guku gitaro ya gatagati tondu andu ni maregete guthikiriria maheni riu ni mbeca maraheo moke mathikiririe maheni tondu andu matirenda guthie micemanio ya maheni no tondu andu mariona mathina ri wakinengerwo ngiri ri wakiuga ithuru ona ndathikiriria maheni maya tondu matigukinyita nguo ri kethikiriria maheni we ngiri nyino nyinoke